Twathi ngathĩti-inĩ rĩu ya Business Daily mũthikĩrĩria tũmũrĩke ciĩgiĩ biacara na ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ cia kĩrĩa kĩretwo nĩ ta gũthaka karata gavana wa bengi nene bũrũri-inĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau Thuge arekire akĩongerera ĩrĩa ĩretwo tũrarĩ na ndagĩtarĩ Gaciĩ mũthenya wa ira agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ kuongerera marĩhi ma njoherera base lending rate kuma gĩcunjĩ gĩa 10.5 gũthiĩ gĩcunjĩ gĩa 12.5 harĩ igana nĩ ũndũ ũrahutia mũndũ woete ngombo, mũndũ wĩna biacara ĩrarũgamĩrĩrwo na ngombo, na nĩ ũndũ ũrambatĩrire kwa ihinda rĩa mĩaka 11 tũtirĩ tuona kĩũndũ ta gĩkĩ. Mwaka-inĩ wa 2011 gavana wa bengi nene hĩndĩ ĩyo Profesa Njũgũna Ndung'u ũrĩa rĩu nĩwe waziri wa mbeca kana waziri wa kĩgĩna nĩ ekĩte kĩũndũ ta gĩkĩ kĩrongoreirie gũkorwo gĩkĩhonokia ciringi ya Kenya ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũhatĩrĩrio nĩ dola ya bũrũri wa Amerika. Ndaingĩingĩra ndakora rĩu ũhoro wĩgiĩ mũndũ woete rũni nĩ rũgũthiĩ na mbere rũkĩongererekaga kuma mweri-inĩ wa Dithemba. Ngwĩciria mũndũ wĩna rũni nĩ onete ka message kuma kũrĩa bengi-inĩ akĩmenyithio maũndũ nĩ marakorirwo magĩcenjia. Kamau Thuge aroiga ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũhotithia mbeca cia Kenya itige gũthiĩ na mbere kũhatĩrĩrio nĩ dola, na no rũgano rwake rũtambũrũkĩtio nginya karatathi-inĩ ga gatatũ akĩaria na ngathĩti ĩno ya Business Daily na njĩra ya mwanya agĩtarĩria makinya marĩa thirikari iratacũkia kũhonokia ciringi ya bũrũri wa Kenya. Njige thĩ ngathĩti ya Business Daily.